Iturare rya Kiriare gisigo mbunge kya Manyata Nerunguru akamutegaka kurea okiumia adhuri ya iturare re makoro kwa magisemania niko kwarira maundu matiganite maria maragumira iviko na miturire yao. Mieri menini mivituku metha ya Movoro ya Inoro TV ne yamurikire uria adhuri aya makoro kwa makivitukira morito iviko re ciao kurea amwe ao marumagwa ni atumia ao no adhutha wao kugia na ciikaro cia mwanya na atumia ao haranio gatagatiri kao ni ithirite. No ariu kirakira maturithia ngoro ni wongerereku wa ciiko cia andu ethi aria mari iviko ri kwiruta muoyo. Ikuo nyingi iria ironekana thiini wa itura riri na maria maririgiciritie iraumana na ngucano cia kimucii gukirikana thogora wa muturire kwambatira niguo uracungiriria anake kuvitane na atumia ao na mwico ri makiita. Mathina maria maraukania ringi kwi undu makorogocana na atumia ao ukigua mundu murume ni wagera ngero eitha wicuria kana weita kana akanywa ndawa ni tondu tariu akorwo ni ngombe tika turithagia tuonthe urethiriria muci ni urenderia mbia cioneke cia kugura nginya kindu gia kure ukethiriria ona watho kuma ciringi ta magana mairi matingi kwigana riu kuona njerere ya mbega wanane kavota ivo waumira kiroko ukite kuparapara uko kawainda yaku ugacoka kenu gakivaya ute kindu ukarigwa riu nuva muci waku ndu ina nwathondekire muci ukona riu njira iria mvuthu ni kwengutira andu ale niguo matigatine magikuririra. Harrison Nyaga ni mwekari wa itura riri ria Kiriari. Nyaga araririkana uria mwana wake endete Charles Murimi eyuragire na njira ya gwicuria nyombari yake kuria arauga kwiruta muoyo kwa mwana wake kwaumanire na ngucano gatagati gake na mwendo wake wana gutuika matiavikanitie. No atwiraga kwina aina mathina arona mai mbere yake ngimuria mathina mau wonaga mai mbere yakui kamaaĩ mariku agĩtwĩra rĩu mwarĩ a tũraragia nake nĩ mũndũ ũthumatharaũ na rĩu ni ndiaigua nĩona mwarĩ ũcio nĩ ta kwaingĩ arangarũrũka. Nyaga nĩ aratarĩria ũrĩa ageretie kwaranĩria na mũriũ wake na kũmova ũtaro wana gũtuĩka ũrĩa atanyaga tigwo kwathianĩkĩre. Aririkana ũrĩa ekaranagia na mũriũ maithori ma mũciari matietĩkĩrire tũthiĩ na mbere na ndereti yetu. Ona ngĩakora mbĩkaĩte aba nĩ mũnyunjobi mũrĩmi ndambĩtaga baba mbĩtaga mani na ningamwĩta mani tondũ nĩ twendanĩte na nĩ ũndũ aĩ mwana wakwa ĩĩ na maũndũ marĩa twathaga na mũrĩmi mamwe kũrĩma kũthondeka maũndũ ma gũkũ mũciĩ wetu nĩ monaga nĩ kuma mũrĩmi akua ona maũndũ mamwe ma mũgũnda nĩ maũrire. Kilomita ĩmwe kuma kwa Nyaga mũciĩ tũracemana na Jacqueline Wanjiru ũrĩa watigirwo nĩ mũthuri wake thutha wa kũnyua maguta ma breki cia ngari. Wanjiru ũrĩa ũrutaga wĩra wa kũthondeka na kwendia indo cia mbaũ aratarĩria ũrĩa nyina wa mũthuri we anyitire itemi harĩ ngucanio ya mũciĩ wake ĩrĩa yagucĩrĩirie mũthuri wake kwĩruta muoyo. No na mũthuri wakwa ndagĩka ya mũico ambĩrire nĩwetĩkĩra tu ũguo mũciari arauga tondũ mũciari augĩte akwa atĩ mberereka mũciari ũcio nĩkĩ akũthama andige kuo tondũ nĩ mũmũcambithiu mũno rastre mũthuri wakwa nĩ ambere magana matano akĩna mbere nĩ transport thiĩ gwetũ na nkue tũguo tũnini twa ciana na nkue ciana na akĩna mbere nĩ njumabiri athĩ kanitha nĩ agacaria andũ kanitharĩ anakwa nĩ aĩrĩ kana andũ ta ĩrĩ ũguo maũke tũcemanie mũciĩ twarie na ningĩ barĩria mbũkĩte tondũ mũthenya ũcio na mũbũrĩragĩra thimũ agakorwo e mtencha na rĩu ngĩbarĩria mbũkĩte rĩguo tũthiĩ tũcemanie ũguo tũrarĩkanĩte nake nĩ thimũ nabũrĩrwo ngĩnerwa nĩ wanyua maguta ma mbureki na nĩ twaĩa rĩu nake wega na akambĩra nginya nĩ mũcariu nyũmba bandũ tũngĩkara. Kĩbiũ Ndwĩga nĩ ũmwe arĩa matatigĩrĩirwo nĩ ikuũ ici thutha wa mũrũwe kwĩruta muoyo. Auma mũciĩ gwĩkũ nĩ mathire mekaranga na mwangĩ nakũu mekaranga nake rĩu karua mekaraga nake nĩ ndwaĩkarita wa kũbikania na ũrĩa mũthiũ na okire agĩũka agĩtecwo nĩ mũtumia ũcio akĩnathiĩ na akĩnathiĩ kũiga kanyũmbarĩ gake mwene arabu kuma bĩndĩ ĩyo agĩcoka akiuma nakuo ndamenyeka aumire thaa cigana kuma ndagĩkarĩ icio nĩ nabũragĩrwo thimũ rũciũ rĩ nĩ ciakagwo
merewa mwanake ni ucuririe ciko ici cia andu ethi kwiruta muoyo thiini wa itura riri ria Kiriari na igucirirye thirikari na ikundi itiganite gukorwo igitara andu ethi kwithema na maundu maria mangicungiriria merute muoyo matigetikire gucukumwo ni muturire matigetikire kuritohia muturire na meciria maingiha tukamahoya mathiage kwi mutarani kana mundu agetha mundu mukura kuruko muruga na akayaria thina wake na niwega generation yo yambirie kumenyererwa nundu wona magia na wira makuru mundu no urakorwa ai wira ri na naraga bisi ndaratinda ya indo mundu no kuona no kwambiria ku focus wone mathina marara na mo makujwa bangire matigara na mo majovine matigara na mo in case onge akothie withire ni kwagia thina mucie ithenyere ya gukorwa twambiriritie mbara tukagia na kavinda ka mundu guka kiaria na kina uga thina yake ni iriku kwina wagagwa gakora no nyimbo athuri thini wa itura riri akiriare na matura mare marigiciretie kumana na namba nene ya anake are mare ruta moyo na are nio ituge cia bururi angikorwa makinyo mane venya matigwo so ni gukunyivia ciko ici Inoro TV kumetura riri akiriare county ya Embu Mbeta kwa Peter Mungai.